Neigogona ria kiharia mathiko ma Julia Muthoni Ngũnjiri mutumia wa ukuru wa miaka 85 uria hurukirio gwake mucii wa ndini ya Mukuru-ini ya gatagati kaunti-ini ya Nyeri atari na mutwe wake thutha wa aria mamuragire gwithara naguo. Zangu zimenikwamia. Family ya mutigaire iramuigite nyumba-ini ya kuiga miri kwa ihinda ria thikũ 67 na mwihoko mutwe wake ni ukonekana. Mucie tutoretie hama haha na twathi gukomia maitu tari mutwe na tutoi kana ni gikoneka na tutoi kihoto giake. Arata na family ni mokireire ruhonge rwa borithi makiuga ni rugondereire wira-ini wao kuona gutire mwikuirwo ono mwe wikitio ngono gukinyaniria na riu. Tutire twaigua nginya kamuhwa kari mundu ono mwe wananyitwo agitanio na ngero ino. Ni uru tugethi kuhurukia maitu atari na kiongo. Family no ni yugite ndiganirite na wendi wao ndunahinga kuona mamuhurukia atari na mutwe na iguru wa uguo magathie ngarama nene ya kuiga mwiri wake moshari-ini kwa ihinda ria thikũ 67. Thiini wa family itu tutiganeire na undu uyu wikikite ngoro citu no nyinamu. Thirikari ndigetikire gukoma ni undu wa giko giki. Julia ni ashakaitwo gukorwo arari mutumia urendete andu na mundu mutugani. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.